Taarifa kwa kikamilifu basi nitakuwa thĩinĩ wa kĩbindi kĩa mbere timu ya 3KFC marobora beri na kufunga bao ya mbere ĩrĩa ĩrabungirwo nĩ mũthaki Benjamin Mũrĩmi. Thutha wa kũhurũka na gwĩcũrania, timu ya Embu Supreme maracoka kĩbindi gĩa kerĩ mena mayũ, marabatĩria thogithi na marafunga bao ĩmwe ya kwĩhura maithori, na ũguo marathiĩ draw kwa draw. Thutha wa ndagĩka 90 biringi ĩrahuhwo me draw, na ũguo kũratuĩka maingĩre kĩbindi kĩa penalty nĩguo mamenye nĩ timu ĩrĩkũ nditũ. Thutha wa mũkwanjũ kũgucio thutha wa ũngĩ, timu ya Embu Supreme ĩraconorithia timu ya 3KFC na bao 6-5. Timu ina equipment ya mazoezi, tutina mivira meganu, tutina cones, tutina beat, tutina mathina mengi moto inamo katuragegere kunyitana ogu at least tugerie yani kuvura na jeki toneka no tuthake muvira. Kĩmera kĩhĩtũku timu ya Embu Supreme yarĩkirie rĩ namba 3 na rita rĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa kũrĩkia marĩ ahotani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.